Ndakoire murata na muthikiriria wa Rwega Roma na mwathani agocwo ni kahinda kangi na kamweke kangi Ngai atuhe tumaniria na twikirane hinya kwitukira kiugo giake tugithie na mbere guthoma maundu ngurani moria Ngai atwambararagia tuhana ta ciana ciake. Rimwe ni atwambararagia no maita maingi ni atwambararagia twi gatagati-ini ka ruo, twi gatagati-ini ka mathina, twi gatagati-ini ka mbara. Ngai ni atwambararagia na reke ngwire rimwe no ukinya handu wiurie mwaka uyu mwathani waigire ni ugutwambararia. Uratwambararia gatagati ka ndwari, gatagati ka mirimu, gatagati ka mathina ma mbeca, gatagati ka relationship ciina mathina. Mwathani uguo no gutwambararia. Ngai ni ambararagia ciana ciake. Oro ucio niguo ndirenda tuthie na mbere naguo na mbere na tumenye nigetha tumenye ati ona kwina mathina Ngai ni ambararagia ciana ciake, tondu turia tuonire Ngai ni agera kihuhukanio-ini na mathina ma muturire nagoka na agakwambararia. Maita maingi Ngai andiraga na ithui ta nderi tigwa igituraini kana kayo kumbuka rimwe ni ambataga iguru kuraihu muno na gakarekia gakageria gaikuruka ta ihiga no he gakuie gwika atia kuringa thi igoka rungu rwako yumbukite igakoya igakahonokia. Na maita maingi uguaga niguo Ngai ekaga na mwana ugakinya handu wi hakuhi guthira no Ngai agakuhonokia. Tuonire last week riria Daudi hakuhi guthira andu maraiga mamuhure na mahiga mundu maikihire no kurira nake Ngai ariuka mathina makiingiha magikinya iguru agicoka oro rimwe akimeheria. Mathina ni maingi makoraga ciana cia Ngai no Ngai amahonokagia kuma kuri mo mothe. Noguo niguo Ngai ekire muturire wa Daudi. Umuthi ndenda turore oro wa muthuri wari hakuhi guitwo wari hakuhi kuragwo no Ngai agiuka ndagika ya mwisho. Iwe Ngai ni ari oka ndagika ya mwisho o mwana atanaingatwo kuma cukuru uyu Ngai o mathina matanakinya andu maigaga kanigatira uyu Ngai ukaga ndagika ya mwisho. Riu ona ni agiokaga no tuonire kinya ni okaga rimwe mucerere na agakihingia maundu. Riu muthuri uyu ri turari horo wake ri ni ndiramenya we ni uyu Mordekai yetagwo Mordekai ari mama we wa Esther, Esther, Queen Esther ndo amuririkana ikuru kuritagwo Esther thiini wa mandiko. Na muthuri uyu ari muthuri mwitigiri Ngai na mundu endete Ngai na ngoro yake yothe. Ni ekaga wega no ndakionaga irihi immediately. Iyo ni andu aria mateithagia andu aingi muno no ndarihagwo immediately. Ni kuri hindi muthamaki ari hakuhi kuragwo na akiuga ndikwitikira kindu giki gikikwo ngionaga agithia akiheana ndeto akiuga ni kuri andu aya mari marabanga kuraga muthamaki remenyerere na gugituo ri gukioneka ti thero muthamaki ari hakuhi kuragwo. Uguo Mordekai akihonokia muturire wa muthamaki. Tokinya ikone ahirwo bia muno aca ndaririkanirwo akiriganira uria Jusufu ariganiire njera riria ataurire kiroto kia andu aria mariri. Ni kuri Ngai ukaga ndagika ya mwisho. Riu ni agicokageria Ngai ngatho tondu umwe wao ni aikarira giti etagwo Queen Esther ni atuika queen. Maundu ni mega no reke ngwire rimwe maundu magira my brother na my sister no wega kwihuga tondu nake ngoma okagira mwena uyu ungi. Queen Esther no atuika queen maundu ni wega, this is okay. Riu andu aitu ni mekurorwo nake ngoma giukira mwena uyu ungi mundu etagwo Hamani. Andu aya othe metagwo Jews kana ahithirania ni tukumanina na tumeherie na akiaria muthamaki akihe muthamaki mbia akiuga ni gukunengere andu aya ni andu a mwanya muno reke tumeherie na makibangirwo kuragwo mathina makiongerereka. Okay akigeria guthaitha Esther tutikihoe ndukione uria ungika akiuga riu no amenya maundu guku ni mathukite muno tondu kinya muthamaki ndarenda kunyona akirowe hoya Ngai makihoya makirira Ngai. Na riu ri matiageteire kinya muthenya na mabangirwo kuragwo. Mundu wetagwo Hamani akiuga aca ni kundu kuraihu muno niki mundu wetagwo Mordekai kitombe tumunine ni gwaka garus ni macuma kana ni ria ciakagwo cia gwitira andu ni gwaka gate reke ndige gate uguo ni etha kamundu gaka kambe gakue na kibanga gakoraga rucio. Okay agikiheo idea yo na githondeka garus kana githondeka gate kiu gia gwita Mordekai na kionekana maundu ma Mordekai ni mathiru. Mordekai agithii na mbere kwihoka Ngai tondu amenya mariko maramwira wihoke Ngai na ngoro yaku yothe na ndugetiranie na uge waku. Agithii na mbere kwihoka Ngai. Ngai ndokire Mordekai akihoya
Ngai ndokire riria gwatuirwo ati Ayahudi othe nimekũragwo, ona ndokire riria geiti kana ngaro ciaharĩrĩirio nigetha Mordekai oragwo. Okire ũtukũ nigetha oragwo kĩroko. Maandĩko maigaga ũtukũ ũcio wothe mũthamaki ndakomire, tondũ nĩ kũrĩ mũthamaki wa thamaki wendaga wega wa Mordekai ũririkanwo. Ndĩrakwariria we waneka wega, wanateithia mũndũ, ũkarĩhĩra mũndũ cukuru, ũkaruta mũndũ thibitarĩ na riugagwo ndekaga nĩ ũndũ wake, na ndaririkanwo. Ngai ti mũrĩa ng'ũru na ndariganagĩrwo, nĩ wega twaneka. Mordekai ndonire toro. He andũ maugaga ati Hamani ndonire toro, agĩeterera rũcinĩ rũkie oite Mordekai, nake mũthamaki ndonire toro, agĩeterera rũcinĩ rũkie nĩgetha ateithie Mordekai. Ĩtagwo poetic justice, ũrĩa Ngai agarũranagia moko akarathima ũyũ akaruma ũyũ. Ngai agĩũka ndagĩka ya mũico, Ngai wa ndagĩka ya mũico, na akĩhonokia Mordekai. Maandĩko matũrathima ibuku rĩa Esiteri wa gatandatũ mũraini wa mbere. Na rĩrĩ ũtukũ ũcio mũthamaki akĩũrwo nĩ toro, nĩ ũndũ ũcio agĩathana arerwo ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo maũndũ ma matukũ ma tene, maandĩko marĩa ma wathani wake rĩrehwo athomerwo. Akĩoneka handĩkithĩtio thĩinĩ warĩo atĩ Mordekai nĩwe woimbũrire Bigithana na Tereshu, anene erĩ a mũthamaki arĩa marangagĩra kĩhingo acio mecirĩirie kũũraga mũthamaki Ahasuerusu. Mũthamaki akĩũria atĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ Mordekai atĩirwo naguo, na nĩ ũnene ũrĩkũ aheirwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio? Ndungata ciake ikĩmũcokeria atĩrĩ, hatirĩ ũndũ ona ũmwe ekirwo. Ngai nĩaririkana mawĩko maku. Ũkĩrũa na mũrimũ ũcio, ũkĩrũa na thirĩ ũcio, ũkĩrũa na cukuru tondũ nĩ maraingata mũrũguo kana mwarĩguo, mathĩna marĩa ũrarũa namo, Ngai nĩararirikana ũtungata waku na nĩ ũkũhonokia, tondũ nĩ Ngai ũtũhonokagia maũndũ-inĩ ma mũtũrĩre marĩa tũhĩtũkagĩra. Reke tũhoe. Amen. Nĩtwagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmenyia kiugo gĩaku. Watũririkania wĩ Ngai ũkaga ndagĩka ya mũico rĩrĩa maũndũ maku gũthũka na ũgatuĩka wa gũtũhonokia. Ndawera my brother na my sister arĩa mangĩkorwo makĩhĩtũkĩra hatĩka ngũrani, amwe maneka maũndũ na mararigwo Mwathani wega ũcio wothe twokire tũkarĩhwo rĩ. We ndũrĩ mũrĩa ng'ũru, nĩ ũririkanaga ciana ciaku, nĩ ũmohagĩra mehia ona ũkagarũra mĩtũrĩre yao. Waririkanire Mordekai ndagĩka ya mũico hakuhĩ kũũragwo. Ririkana my brother na ũririkane my sister. Mwathani ririkana magongona mao, ririkana kĩo kĩao gĩa gũgũtungata, ririkana maũndũ mega maneka makĩhutia mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ, na tũrĩa tũraga muoyo mũteithia wa Mordekai tuĩka wa kũmateithia na ũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ ndamarathima na ndamaneana kũrĩ we thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno rwa kũnyitanĩra hamwe nani. Our YouTube subscribers, Ngai amũrathime na nĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa support yanyu ina mbere gũshare message ĩno tuĩke kĩrathimo kũrĩ arata anyu. Our Facebook followers, Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno kũrĩ andũ angĩ ona nĩ ũndũ wa comment iria mũratiga. Mwĩ kĩrathimo nĩ ndĩmwendete. Ngai amwĩke wega na mũtũhe. Asanteni sana. Rathimo ina mũtindie thayũ. Thank you mũno.